Nima toguo watariria ni ati uthuthuria no urathie na mbere guku itura-ini riria kia Wanda Boma Ndeia wa kiria gicungireire ngari ici ithatu gukorwo igicinwo oro ndomwe na nyumba iria ikianda wakwa gukorwo ikimomorwo. Na ta uria turamenyithio gukinyiria riu ni ati ngari ici ni imenyekete ene no ene matire mareyumiria kuri borithi mauge ni atia igwikaga mathaa mau hindi ria gukugagwo mbu ya muikari ucio mwe agitharikirwo na nyumba yake yakorwo ikimomorwo kundu gutiganite. Kwa maritwa njitagwo Michael Karani Kang'ara. Guku ni gwakwa rucini umuthi rucini he andu tuvamiire andu tana mamenya mauma ako andu mauma ingi andu ta 50 mauma na fikifiki moka manjia kumomora nyumba itu ciana ciakwa ci thiini kandu na guthukirio nyumba andu cio ni maire indo ciakwa cia nyumba radio, TV, gasi, mitungi ya gasi, indo cia riko cia kurugira, indo ciakwa cia wira na indo igitaramenya iria cingikorwo ciitwo nyumba-ini iyo tondu matigira maharagania kindu giothe. Amaritwa njitagwo Lawrence Kang'ara wa Karano. Kuri utuku wa thaa 11:30 niguo njiguire mabati iguru ta ndiraigua mundu. Tucokire kuona tirimbo iria ikuhuraga guku na ivui. Riu ni kugiriria tukiugaga mbu agiteithio ni andu a itura. Andu a itura moka ingi biu tukiugaga mbu. Moka ri gwatuika haria he ngari ci haha rugongo. Haria mambata andu mobu mambata mateng'eranitie nao. Riu kumeka ati niguo makinyire haria he handu barabara itari ndiku. Ngari icio ciaremerera makiura na bikibiki tutingikwira ni ta cigana tondu ndaigua bikibiki ciuma ta 8. Ici mucinire uria icinitwo nginyagia guti kindu kironeka ona number plate no riu twina andu a uthuthuria mena ujuzi ucio ni turetikia ni ikumenyeka ni ciao niguo andu acio mahote gukinyirwo ikinya ria kiwatho. Hotete kunyitwo nginyagia gukinyiria thaa ici no ni turetikia uthuthuria ukithie na mbere gikundi kiu gitu ni gikuhota kumenya ni ao marutire wira ucio na aria othe mekunyitikana na mahitia othe ni mekwoerwo ikinya ria watho. Hakiri andu marathi na mbere kuhungwo mahuri niguo kumenyeke gitumi gia tharikira ya nyumba iyo guka kumomorwo mathaa mau ma kiroko na oho no borithi magithi na mbere kungania uira utiganite niguo gukorwo gukimenyeka ni amegukuithio mutharaba na ni ameguthitangwo kurumirira amwe gukorwo makioya watho moko-ini na wari angi gukorwo magitharikira na guthukia thayo wa muingi. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni kia Wanda Boma Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.